Andũ ngiri ĩmwe arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga kũmata gwa thakame nĩguo haemophilia nĩo meyandĩkithĩtie na magakũranwo nĩ thirikari. Namba ĩno ĩkĩoneka ĩrĩ thĩ kuona andũ ngiri 5 nĩo magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ atĩ Akenya aingĩ matirĩ na ũtaũku wa mũrimũ ũyũ kumana na wagi wa mathomo makinyanĩru mawĩgiĩ gũkũna arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, magĩtarĩria moritũ marĩa mageragĩra. Nakuta kwa familia mahali ambapo nimeolewa hawawezi ni accept, wanasema hii kitu imetoka kwenu, mumerogwa. So unakuta nyumaye wanaambia kijana ya kwamba hatuwezi ishi na hii familia. Hamwe noguo riboti yonanĩtie bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa thakame, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ Akenya gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kũheana thakame itemi-inĩ rĩa kũhonokia arĩa maramĩbatara na makĩria arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa haemophilia. Huu ugonjwa affect sana joints. Hizi mobile joints kama elbows na the knees and the ankles. Kuna dawa imekuja sasa inaitwa Factor, hiyo tunapewa donation. Na ni kidogo tu tunapewa lakini imeimprove maisha yetu sana. Imefanya sisi tusikue virema kwa magoti. Arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ hamwe noguo makaire thirikari gwĩtĩkĩra kũiga keheri kĩgĩna makĩria gĩa kũmatangĩkĩra amu ũrigiti waguo ũrĩ igũrũ na mũrwaru abataraga gatagatĩ ka mũigana wa ciringi 50,000 na 300,000 nĩguo amũkĩre njanjo ĩmwe ya kũnyihia marũrũ maguo. We want a channel funds through the Kenya National Hospital for streamlined procurement and distribution of Factor. Maya meyumĩririe hĩndĩ ya kũririkana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, ministry ĩkĩranĩra kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra matirathĩnĩka rĩrĩa maramatha motungata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.